ati kinyozi amwaga unga kwa kuchapa siasa kazini. Mũndũrũme ũmwe ũrahetwo wĩra wa kwenja kũrĩa mwena wa Bomet nĩ akoretwo akĩũria customers arĩa arenja ciũria, akamoria wewe one term kana we two term. Mũndũ auga nĩ one term, akamũruma na ndakamwĩra ndekũmwenja. Rĩu mũndũ ũrĩa mwandĩkĩte wĩra aramwĩrire atigane na wĩra ũcio tondũ we ndamwandĩkĩte ekage maũndũ ma kĩũteti. Kipusa ajuta kuamini jana dume lililoamua kuoa mwingine kisiri. Mũndũrũme ũmwe na kana mũtumia ũmwe nake nĩ akorete handũ haceke mũno thutha wa mũndũrũme mararĩ ndogo gũkorwo ahikanĩtie na njĩra cia hitho. Mũirĩtu ũcio arathire mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria arakora ti therũ mũndũrũme ũcio nĩ arekire ũhiki mũnene mũno wa kanitha ũrarĩ na makari maingĩ. Arerirwo nĩ hakue we angĩkorwo ndũmenyaga ũrĩa kũrathi na mbere rĩ ndũikare oro ũguo. No mũndũrũme ũcio orio araugire we ndangĩhikia mũtumia kana mũirĩtu gĩthĩrani. Sheshe ni hakuhĩ nawe.